Nĩ ceceni ya Inoro TV. Yes, good morning Njoroge. Good morning, Kamau. Gũtirĩ na ũru. Yes. Niĩ harĩa ndĩreyona rĩ. Yes. Niko safi na niko sawa. Yes. Labda wewe. Niko poa kabisa. Na nashukuru Mungu. Mungu ni mwema Kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good All the time. and all the time. God is good, Kamau, and that is his nature. Na ũgoka gĩkoyo-inĩ rĩ, kuma harĩa gĩthũrai rĩ, Ĩĩ. ũthiĩte ũguo ũthiĩ mũno nginya mairĩria rĩ, Ĩĩ. ũkamera Ngai nĩ mwega Nao macokagia Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Ĩĩ, na nĩ wega kugaga atĩrĩrĩ Kamau. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twaroka rĩ, nĩ Ngai ũtũkĩririe ti alamu. Ĩĩ nĩguo. Nĩ mũndũ atagwĩciria atĩ nĩ alamu ĩtũmire ũkĩre. Tiyo. Nĩ Ngai tondũ ona andũ arĩa mathiaga ũkiri-inĩ na no tũgathiĩ ona ithuĩ. That's unfortunate thing. No tũgathiĩ ũkiri-inĩ. Ũgathiĩ ona wĩna alamu ĩyo. Ũgathiĩ ona wĩna thimũ ĩngĩgũkĩria. Ũgathiĩ ona wĩna mũndũ ũngĩgwĩta. Ũkiri-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna ũruta wĩra wega, tiriti andũ othe wega, harĩa ũhĩrĩtwo hate, reke hakoragwo Hata. nĩ hatheru, atĩ mũndũ akaigaga atĩrĩrĩ, hĩ, handũ harĩa Kamau kana Njoroge ahataga rĩ, na tũramini harĩ hothe ũrutaga wĩra. Harĩ na ũtiganu, nĩ tũrakwaga. Atigakoragwo atĩ wathiĩ, ona andũ matingĩciria. Andũ makoigaga, "Ah, Na ona." tũtigũthiĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo, Kamau, ndũgeciria atĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo. No ũmenyage hĩndĩ ciothe no ũthiĩ. Nĩguo. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. In fact, ona twĩragwo kĩrĩkanĩro he mũndũ wahoyaga Ngai ongererwo mĩaka. Atĩ yakorwo yarĩ ya ruo. Ĩrĩa ongereirwo korwo nĩ orithio rĩngĩ rĩ, yarĩ ya ruo. Yarĩ ya ruo. Rĩu rĩ, ũkĩaria ũhoro wa handũ mũndũ arahata rĩ, he mũndũ nake wandĩkĩtwo kũndũ ĩ, wĩra wake warĩ ũcio wa kũhata. Na harĩ mũtĩ. Ũguo, nĩ he mĩtĩ ĩitaga mahuti. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ anegenire mũno, akĩũria atĩrĩrĩ, akĩra mwene, ndũraga hataga haka tũtangĩtema mũtĩ ũyũ. O tondũ rĩngĩ ona hata akĩrĩkia kũhata gũtwara mahuti hakagwa mangĩ. Ĩni, ĩni, ndũĩ he mĩtĩ ĩitaga mahuti, eh? Ta he wĩho wĩ harĩa, Mũcakaranda. ũrĩa wĩtagwo, ũkahana iburi ũguo. Ndawona. Ũitaga mahuti, ũkona ta woma, no kũira rĩ, ũkona warirũka. Akĩra mwene, aca, nĩ tweherie mũtĩ ũyũ haha. Nĩ nogaga nĩ kũhata mahuti. Mwene akĩmwĩra, ndũgĩethe ithanwa ũteme. Ũrĩa agĩũka na ithanwa agĩtema mũtĩ ũcio. Na mũtĩ ũgĩka atĩa? Ũkĩgũa. Ũkĩgũa. Na akĩmwĩra ũtinangie ngũ, kĩũtinangia, cibange harĩa agĩbanga. Mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ ũcio agĩũka wĩra. Haiya. Karĩ kega. Oka wĩra rĩ, mwene akĩmwĩra woka gwĩka atĩa? Gĩko kĩroka wĩra. Ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrokaga gũkũ? Kũhata. Kũhata. Yes. Nĩkĩ ũrahata? Haiya. O, nĩ ũratemire kamũtĩ karĩa karakũheaga Ũragĩtemire wĩra. mũtĩ ũrĩa ũrahitaga mahuti ũkahata. Haiya, ĩ. Yeah. Koguo gũtirĩ wĩ? Gũtirĩ wĩra. Thank you. Haya. Nĩkĩ matarekĩra Soipantuya? Ũngĩrora The Standard, ngathĩti ya The Standard, mbica iria ciĩkĩrĩtwo haha cia andũ arĩa marahirwo wĩra wa mawaziri, nĩ mekĩra Susan Nakhumicha, arahirwo wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ, Zakaria Njerũ arahirwo wĩra wa mĩgũnda na nyũmba. Na Zakaria Njerũ hena kaũndũ ndĩrona mitandao-inĩ, he mũndũ ũngĩ ũraumĩra akauga atĩ nĩwe. Rĩu ngwĩciria nĩ hekwenda haha wagwetwo rĩtwa rĩ, ta rĩu ũngĩgwetwo nĩ Kamau wa Kang'ethe rĩ, kana Kamau Kang'ethe rĩ. Ũkamba ũkahũrwo na ũkerwo nĩwe, na gũgatarĩrio nĩ Kamau Kang'ethe ũrĩkũ. Hatigaimĩre tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kamau Kang'ethe. Nĩguo. Athiĩte na press conference na gũkũ kũndũ gwĩtagwo kũndũ ta Ciũmbũ. Ciũmbũ nĩ kũrĩa maragwa. Aige nĩ ndacokia ngatho. Na tiwe wĩkĩte atĩa, nĩ marĩtwa Na tiwe, marahanana. nĩ marĩtwa mahanana. Nĩ hekwenda ũndũ ũcio ũkaroragwo na njĩra ĩyo. Nĩguo. Na ti na ũru na ndĩraria na gĩtĩo gĩothe. Hau ngaingĩra wega. Tondũ kũrĩ na, no ũkore mũndũ wĩtagwo take. Yes. Aya, ũcio ũngĩ nĩ Rebecca Bore. Bore, aca, haretagwo Florence. Ngathĩti ĩrĩa ĩrarĩ Florence. Maitho na ndwekaga nĩ kũririkana, nĩ Florence Bore. Nĩ Florence, tire ngathĩti ya ira. Nĩ tũkwenda tũkĩmenye kana nĩ Rebecca kana nĩ Florence, ndĩgakorwo ĩno nĩyo yũĩ, yeria nĩyo ĩrahĩtĩtie. Eli ũndũ waro ndarakĩtũmirwo kũrĩa kwa ICT na maũndũ ma kĩrĩu Nĩguo. digital. Penina Malonza nake arerwo atũrorere ũgendi na ũhoro ũyũ wa nyamũ cia gĩthaka na nĩ wĩra mwega mũno ũcio. Rĩu ngathĩti ĩrageria gũgĩtũtarĩria kauga atĩrĩrĩ, ti no is a road for hustler cabinet. Ti kawĩra kahũthũ, tondũ barabara ũrĩa ĩhana ĩno ya wĩra wa hustler rĩ nĩ nditũ mũno, tondũ ĩna mathĩna maingĩ mũno. Andũ aingĩ mena mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩrĩkũ ĩno, na nĩ mareterera na kĩrĩa matarĩ rĩ matina kahinda ga gweterera, tondũ mũndũ mũhũtu ndũngĩmwĩra atĩ eterera rũciũ, arenda ũmũthĩ. Rĩu koguo nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa me mbere, it will not be a walk in the park. Wa mbere, amwe mena macira hena tũcira tũmathiũrũrũkĩirie. Wa kerĩ, hena wĩra wetereire na gũtirĩ na mbeca cia kũũruta, na Kenya nĩ marenda kũrutĩrwo wĩra. Nĩguo no nguga kiugo ũranjĩrire mũthenya ũngĩ na ndĩragĩkua na ũritũ mũno, give time. Fuliza nĩ kĩ meka? Fuliza Kamau rĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩfuliza. Na mũndũ afulizaga atĩa, by the way? Mũndũ afulizaga atĩrĩrĩ, na reke ngwĩre, niĩ ona nĩ fulizaga. Ĩĩ. Na mũndũ afulizaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, rĩngĩ ta rĩu wathiĩ nduka-inĩ ũkũgũraga kĩndũ na mbeca iria uma nacio ciarega kũigana. Safaricom nĩ ĩrĩ kanyamũ ĩkoragwo ĩigĩte handũ, ũkongerera, ta rĩu tikũgũra kũndũ kĩndũ kĩa 2,000 na uma na 2,500. We wahihinya ũkarĩha, na akorwo nĩ kwenda tũkuongerere 500, ũgakiuga ii, ũgakĩneana, we ũkarĩha mwene nduka, thoni igathira, nĩ wamba ehererio thoni. Ndĩrenda gũkũnia ũrĩa ũrutaga wĩra. Haya, yehererio thoni rĩ, mbeca ici waneo 500 ti ciaku, nĩ ũkomberwo wakomberwo. Mũthenya ũrĩa ũgekĩra mbia thimũ-inĩ rĩ, ona ndĩkũragia kana tũrenge, ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ twarenga gathirĩ ga gaku. Matano marĩa nĩ twarenga. Ona tuge watũmĩrwo merĩ na uma na thirĩ wa 5. Ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, kariboti karĩa gaitũ ka 5 rĩ, nĩ tweheria maigana merĩ. No rĩu ũngĩikara mũno ũtekũrĩha rĩ, nĩ tũrĩ tũthendi ongagĩrĩrwo o mũthenya o mũthenya, ciringi tũmaciringi we tũmang'otore. Rĩu tũmang'otore tũu nĩtuo tũreheririo na tũmwe tũranyihio tũroka 50%. Andũ angĩkorwo ndũngĩrarĩhire woya ciringi 500 ũrĩhe na ciringi 10 rĩ, rĩu ũrĩrĩhaga kĩng'ori. Na ũcoke weherio rĩrĩ, ũcoke weherio kũrĩa gwa CRB. Tondũ mũndũ atũma CRB? Ĩĩ, nĩ ũngĩaga kũrĩha. Gũkĩra andũ mekire atĩrĩ, maburizire macoka magĩte raini. Mũndũ aburizaga nginya mbia cigana? Na tiga ũguo rĩu, na thikũ ici ithatũ cia mbere, ta rĩu ũngĩkomba ũmũthĩ rĩ, Safaricom ĩraigire wakomba ũmũthĩ rĩ, 500 rĩ, kana kũringana na mũrĩhĩre waku. Ta rĩu ona nĩ kwĩra limit yaku nĩ mbeca cigana. No ũkombe ũmũthĩ 500, ũcoke ũkorwo limit yaku nĩ 3,000. Koguo no ũkombe 500 na hwaĩ-inĩ ũkombe 1,000, na rũciũ ũkombe 1,000, nginya ikinye 3. Ũgakinya, wakinya rĩu limit nĩ ũguo. Nginya ũrĩhe. Haya, rĩu rĩ, kũratuĩka thikũ cia ithatũ cia mbere ndũrĩrĩhagia ĩkorwo nĩ mbeca iria wakomberwo nĩ 1,000. Rĩu ĩkorwo wakomberwo 1,000 rĩ, ndũkũrĩhio kĩndũ ona kĩ, ũkũmĩrĩha, bata nĩ ũmĩrĩhe gatagatĩ-inĩ ga thikũ ithatũ. No, na nĩkĩo ũrerwo, you'll enjoy a waiver on daily maintenance fee for first 3 days. First 3 days. Koguo ti kĩndũ ũrarĩhio na 10. Borrowers will also enjoy reductions in daily maintenance fees. Nĩ maciringi no reke ngwĩre, mũndũ akombaga nĩ kwenda. Ĩĩ, nĩ gũkaga kĩtaraire, nĩ gũkaga Kamau, na nĩ ũkoragwo ona no ũkinye nyanya ciene. Kĩmahĩtia. Ũkĩgerera thoko hau ũgũkinya nyanya yene. Na maĩ weka mũhuko ndũrĩ na ũrerwo ũrĩhe, na ndũrĩ na kĩndũ thimũ-inĩ, ũgathiĩ harĩa ũkahihinya ũkarĩha. Thoni ikamba igathira, ũgacoka ũgacaragia mbia pole pole. Nĩ ndiũĩ kũburiza. Ndũrĩ waburiza? Aca. Cokeria Ngai ngatho. Tondũ tũtiburizaga nĩ kwenda. Aca. Nĩ kwaga. Nĩ ũgathiĩ ũkaga ũgakorwo ndũrĩ na nĩ ma ndũrĩ na ti mahĩtia. By the way, Na ndakwĩra wĩrage Ngai nĩ wega. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gũburizagwo. Ĩĩ. In fact, nĩ kũrĩ ona nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo M-Shwari. Koguo nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gwĩka atĩa, na nĩ kũrĩ apps ingĩ bado andũ mathiaga magakombe. Tondũ nani ngĩthiĩ kũgũra kĩndũ rĩ, nyambaga kũmenya bei yakĩo. Na ngahakikisha ndĩna mbia icio. Akorwo ndirĩ rĩ, kĩndũ kĩu niĩ ndigũraga. No ũthiĩ, kaingĩ ona mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, ona nĩ ũroka ũkĩinũka ũkerwo gũtirĩ kĩna, ũkaingĩra supermarket ũkagũra. Warora thimũ-inĩ rĩ, kũringana na ũrĩa ũkuonete rĩ, ũgathiĩ ũgakora nĩ aya nĩ ciakĩra na 200. Gũtirĩ kĩna hau. Gĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩirwo budget. Aca. You budget. Andũ arĩa kaingĩ mabudgetaga rĩ, kwĩragwo nginya even the best laid plans. No, no, nginya andũ arĩa makoragwo mebangĩte. Hatoka emergency rĩ, ũhoro ũyũ wa kũgũra kĩndũ tondũ nĩ wakĩona rĩ. Aca. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa tũburizaga tondũ na ndanagĩburiza rĩ, ti atĩ ndũraburiza kĩndũ luxurious. Nĩ basics. Nĩ basics, kama ũgekora. Tondũ citiĩkĩirwo budget basics ici. Karĩ budget ĩtũmaga atĩ mũndũ ahare kana age kana kwaga gwĩka budget katarĩ ũrĩa ground ihana. Anyway, sorry, sorry. No, I'm not taking in offense. I'm only trying gukwira atiriri, he uria kwagiriire gukorwo kuri, he uria wiciragia niguo kuri, no he uria kuri. Tariu no uge atiriri, ingĩenda gukorwo nona na kwagiriire gukorwo na no wathi kuria kuri kuria ri nĩ ta gĩthurano ũrĩa kĩrahanaga, ingĩenda ng'ania hote ona nĩwe wagĩrĩire no nĩ ũrathurirwo. Ĩyo nĩyo Okay, ground. anyway, royals don't kiria. Ndũkamake. Daily Nation ĩroiga atĩa? Aya, Daily Nation nayo ĩratũhe rũgano rwa andũ arĩa manakua atĩ kumana na maũndũ marecirĩrio ma Hague. Cira ũrĩa warĩ wa Hague watwarĩtwo andũ atandatũ rĩ, kũrĩ andũ makuĩte, either marĩ aira kana makuruhanĩtio na cira ũcio na njĩra itiganĩte, na wa 13 nĩ arakuire na aretwo Wakiri Gĩcerũ. Wakiri Gĩcerũ kũratuĩka arakorirwo kũratuĩka arakorirwo gwake e mũkuũ thutha Na wa kũrĩa ranji. Gwake kũretwo Miotoni Lane kũrĩa Karen, kũrĩa mbeca nini mũno cia rent, mũndũ arĩhaga 400,000 mweri, ĩ mbeca nini piũ. Nyũmba ĩrĩa 400. Ũngĩona ya raithi mũno ũngĩkombora Karen ĩrĩhagwo 400,000 kwa mweri. Na mwana wake rĩ, onake arĩ o thibitarĩ kũrĩa kwĩrwo nĩ kĩndũ kĩũru mararĩire. Rĩu kũratuĩka ũyũ nĩ wa 13. Na Acio angĩ tũrerwo amwe. othe nĩ tũkũmagweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩmũramũra ngathĩti, arĩa ikuũ ciao irakuruhanio na maũndũ maya ma cira. Nake na hau igũrũ guo ndakwĩra andũ 4 million nĩ mekweherio debt list CRB. Anyita nĩ tondũ wa rĩngĩ, ta imagine wĩkĩrĩtwo CRB nĩ ũndũ wa ciringi 200, nĩ mekweherio nĩgetha rĩrĩ nĩgetha na andũ nĩ marĩkinyagĩra mbeca icio na njĩra hũthũ. Kamau, kwĩ mũndũ ũngĩmũnengera, ũngĩmũkombera 1000 thaa ici, Friday ya next week na akorwo mũndũ mũtongu egũthiĩ agũre kĩndũ harĩa gĩkomba kĩrĩa kĩagaga nĩ capital ĩyo ciringi icio. Ithuĩ tũrĩ rĩngĩ tũrĩ rĩngĩ mũndũ aikarĩte mwena ũyũ onaga tarĩ nini kana tarĩ tũbeca tũnini, harĩ mũndũ ũngĩ it means everything. Kwĩ mũndũ ũthiaga kĩbarũa, ta rĩu nĩ tuge mũndũ wa mũjengo, for example, athiĩ atinde kwa mũndũ ake, mũndũ ũcio ũgũkaga kũmarĩha rĩ agĩe kana ka emergency. Mũndũ ũcio wa mũjengo nona ndarĩ na gĩa kũrĩa hwainĩ na nĩ ekũbanjetete atĩ arĩhwo mũthenya hwainĩ rĩ nĩcio egũthiĩ kũgũra nacio mũtu. Hau nĩho wĩra mbeca citeithagia. Niĩ twĩna mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe. Correct. Nĩ egũka twarie. Amos Mwago wa Starehe nĩwe twĩ nake ndo Starehe 2248 nĩyo namba ya SMS ĩwe mũno. Niĩ tũgũkorwo na Ann Kamunge, nĩ ndagĩtarĩ, atũkorwo tũkĩrora thĩna wa mũgongo na ruo rwa mũgongo. Makĩria haha mũgongo kĩanda. Ĩtaniĩ ndĩna ruo. Wainamĩrĩra ũkaigua ruo ĩ? Kwaigua kamũtangĩrĩa kakĩrĩa haha. Kametha. Atuonie ũrĩa mũndũ aroragwo ũhoro ũcio. Nĩ tũkwaria na nĩ ũkwaria na andũ aingĩ mũno, hena andũ aingĩ ingĩkuonithania nao. Na oka nĩ ngũmũria kana rĩmwe nĩ arĩũka na kametha, ti itherũ arore ũndũ ũcio. Asante sana. Anyway, Tũthomere mohoro. tũkĩnjokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Asante. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ 3:00 rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa kambuni ya Safaricom hamwe na bengi cia NCBA na KCB rĩa kũnyihia marĩhi ma njoherera iria cirĩhagio igũrũ rĩa ngombo cia thimũ. President Ruto augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ manyihanyĩrio mũrigo wa mathirĩ, na oho mĩhang'o ya kwaũra namba ya Akenya makĩria ma 4 million arĩa mandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa arĩa maremererwo nĩ kũrĩha mathirĩ mao. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi nĩ kuo arũgamĩrĩri a bengi cia KCB, NCBA hamwe na kambuni ya Safaricom iria ikoragwo na ngwatanĩro ya kũheana ngombo cia Fuliza mekũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya kũnyihia mbeca cia njoherera iria irĩhagio ngombo ici o mũthenya. Welcome His Excellency the President, Honorable Dr. William Samoei Ruto. Igongona rĩrĩ rĩgĩthiaga na mbere nĩguo mũgeni ũtekwĩrĩgĩrĩirwo President William Ruto ekinyirie kũigua ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa marahũragĩra ndebe hĩndĩ ya kambĩini cia Kenya Kwanza. On behalf and on behalf of my government, appreciate that we are having a conversation today about hustlers. This is very important to me. Because they can't find their way to your good offices, They have given me instructions to come and speak to you about their issues. Rĩu arĩa makoragwo mũbango-inĩ wa Fuliza nĩ manyihĩirio mũrigo wa kũrĩhaga ngombo ciao, amu gĩcunjĩ kĩa 50% kĩrĩa kĩrĩhagio ngombo ici o mũthenya nĩ kĩeheretio, na ikinya rĩrĩ rĩkambĩrĩria kũrutithio wĩra Jumamothi yũkĩte. The 3-day free daily maintenance fee period will allow customers who currently use Fuliza to complete more transactions while attracting more customers to the solution since it's more affordable. In addition, we are reducing the daily maintenance fee by 50% for Fuliza transactions of 1,000 and below. Customers will also enjoy reductions in daily maintenance fee for transactions above 1,000, up to a maximum of 70,000. Abithaa mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte mũbango ũyũ nĩ wa gũthaĩrĩra Akenya na gũtigĩrĩra andũ aingĩ makĩria nĩ maheo mweke wa ngombo cia njoherera mangĩhotana nacio, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ President William Ruto. The announcements you have made here are very positive in the right direction. I am very confident that walking this journey in the direction you have started, we will get to the correct destination. You are aware that in the last several months in the campaign, Fuliza was a very popular word in our campaign. Oho makĩria ma Akenya mirioni 4 arĩa matangĩhota kuoya ngombo nĩ ũndũ wa kwandĩkithio na rũhonge rwa arĩa maremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ mao maya kũgunĩka gwĩkinyĩria tarĩki 1 mweri wa 11 thutha wa bengi ici kwanĩrĩra kũrora arĩa mandĩkithĩtio kerĩ na kũnyihanyihĩria Akenya gĩtango gĩa kũimwo ngombo. The specific mechanisms for the credit repair and indeed access to credit will be communicated before 1st of November, Your Excellency. Ikinya rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo na moko merĩ nĩ President Ruto hamwe na gavana wa bengi nene Patrick Njoroge arĩa maugĩte atĩ marĩhi marĩa mararĩhio ngombo cia thimũ nĩ marahinyĩrĩria Akenya na thirikari nĩ ĩkwarĩra mĩtaratara mĩrũmu gũtigĩrĩra aheani ngombo ici matinatua Akenya ngombo cia mathirĩ. However, the cost of credit has been a major concern for Kenyans. Various initiatives are underway to address these concerns. We have listened. We will act. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans will by end of by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Rĩanĩrĩra rĩa kũnyihia njoherera iria irĩhagio mathirĩ ma Fuliza hamwe na kweheria Kenya mirioni 4 kuma mĩtambo-inĩ ya CRB ĩrĩgĩrĩirwo kuongerera namba ya Kenya arĩa maretia ngombo na gũtigĩrĩra Kenya aya atĩ nĩ maheo ngombo na nyongerera cia thĩ kuma kũrĩ mabengi na honge ingĩ cia ũigithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩaugĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũndũ oro wothe gũthararia wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkĩria rũhonge rwa ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathi nĩakũmithĩtie ciĩko cia ica ikuhĩ cia arũgamĩrĩri a tene a rũhonge rwa KTDA kũhithũkĩra wabici cia rũhonge rũrũ makĩenda gũcokia ũrũgamĩrĩri kana gũcoka ũrũgamĩrĩri-inĩ wa macani kĩa hinya. Arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi na biacara ma Nairobi. Muthenya wa gatatũ wa monanio ma ũrĩmi na biacara ma Nairobi, Akenya kuma ituri ngũrani mathiĩte na mbere gwĩkinya kwĩyonera na gũthoma maũndũ matiganĩte. Mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ mũgeni wa mwanya monanio-inĩ maya kũrũgamĩrĩra President Ruto gũtereba mĩhang'o ya kũmahingũra. The platform provided by our shows and trade fairs countrywide enables promotion of regional trade and economic integration. Agĩthoma ndũmĩrĩri ithenya-inĩ rĩa President nĩatarĩirie bata wa rũhonge rwa ũrĩmi harĩ bũrũri. Agriculture has the potential to lift many people out of poverty that continues to afflict the majority of the rural population and place millions more families on the path to greater wealth. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũtarĩria atĩ ũrĩmi nĩ kĩmwe gĩa itugĩ iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩgeteirwo na itanya rĩa kũhũnia bũrũri o hamwe na gũkĩria ũtonga. Our new administration has focused on agriculture and trade as the most effective tools to turn around the economy and restore the dignity of our people and create wealth and make farmers to have dignity in what they do for a living. Kuonania wĩrutĩri wa kũhanda rũhonge rwa ũrĩmi, thirikari ya President Ruto yambire kwanĩrĩra mũbango wa gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ. We are working round the clock to increase agricultural productivity that will eventually lead to increased supply and eventually lower food prices due to supply and demand market forces. Igongona-inĩ rĩrĩ Gachagua nĩ oete mweke ũyũ gũkũmithia gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa arũgamĩrĩri a tene a rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA gĩa kũgeria gwĩcokia wabici kĩa hinya. The government will not allow anybody to destabilize the reforms and the stability that is going on in the tea subsector. The attempt by former directors to forcibly take over factories and the KTDA headquarters is the height of impunity, and the government will not allow impunity. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, arĩmi, onjoria na honge ngũrani nĩ matambũrĩtwo nĩ gũkorwo marehete ũtaaramu na ũthundũri wa mwanya o hamwe na gũkũria ũrĩmi na biacara monanio-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Riboti ĩyo yaku no nĩ ngwenda tamba tũikire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ o maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra ndundu yake ya mamĩnĩsta. For the first time, kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active within the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa, where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Karĩ kĩ kĩũru na thu? Tondũ nĩkĩ ũrenda? Thu nĩ thĩ arĩkie gwĩtetera. Mbeca ici araruta arenda ũkarĩhwo na kĩ? Ndanjũĩ. Mbeca. Atakĩnjũĩ. Akĩrĩ nĩ arateithia. Ndagũcokera. Ũguo nĩ gũteithagio nĩ arata aku? Ĩni. Nĩ waikani. We kuria mũndũ ũngĩ tũgwĩta Saimo nĩ mũtikũhe pressure. I'm still young. Nĩ ngũthiĩte ũhiki wa Prithivi na Prita. Atĩ? Ĩĩ, niĩ ngũthiĩte ũhiki wa Prithivi na Prita. Ah, na kara nĩ auma kuo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gĩcigo kĩa irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩa kĩrĩ kaunti ithatũ kwa ihinda iraya gĩkoretwo gĩkiuga atĩ nĩ gĩkoretwo kana gĩkoretwo nĩ kiugĩte nĩ gĩkoretwo gĩgĩkungi kana gĩgakungio wara gĩkoretwo gĩgĩkungio wara hĩndĩ ya kũgayanwo gwa iturwa nene cia thirikari nĩ ũndũ wa gũturanĩrwo na bũrũri mwarie wa Gema. No thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kaunti cia Embu, Tharaka Nithi na Meru ciakũra ciakũrirũkia bendera cia ministers erĩ, mũnene wa watho na mũnene wa borithi. Gĩcigo gĩkĩ kĩrarehe President William Ruto kĩrĩa kĩrare kĩrĩa kana kĩrĩa kĩaheire President William Ruto kura iria nyingĩ itanyihĩire 700,000 ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Gathoni wa Njehia aratarĩria. Kura itanyihĩire 700,000 iria gĩcigo kĩa Mount Kenya ya irathĩro kĩaheire President William Ruto cithiĩte na mbere na kũgĩa na maciaro kuma kũrĩ gĩcigo kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩkoretwo gĩkiuga kĩhũthagĩrwo ta maihũria ndua gĩkabũ-inĩ gĩa kura cia bũrũri wa Gema. Ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi atongoririe kĩama gĩake kĩa DP kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza thutha wake gũtiganĩria mĩto ya kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. Kaunti ya Embu kũrĩa Muturi aumĩte, President William Ruto aheirwo kura gĩcunjĩ kĩa 85 na kura ici cia kaunti ĩno irĩhĩtwo kũgerera Muturi ũrĩa wendekithĩtio kũrũgamĩrĩra gĩturwa kĩa mũnene wa watho. Kaunti ya Tharaka Nithi yarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũheo gĩturwa kĩa mũnini wa president rĩrĩa ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki endekithĩtio gĩturwa-inĩ kĩu. Kwaga gũthurwo gwake kwahanire ta igũtha kũrĩ ũmwe wao ũrĩa ũrũgamĩte na President Ruto kwa ihinda na kũmũrũgamĩrĩra macira-inĩ ta ũrĩa ũrahandĩtwo wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano. Kindiki acokete ũtungata-inĩ wa mũingĩ akĩendekithio kũrũgamĩrĩra gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri. Bendera ya ministry ya ũrĩmi ĩgũthiĩ na mbere na kũrirũka kaunti-inĩ ya Meru ĩkĩneanĩrĩrio kuma kũrĩ Peter Munya ĩnengerwo Mithika Linturi. Mithika Linturi arĩ seneta wa Meru na arahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno ĩrĩa yathũkĩire President Ruto gĩcunjĩ kĩa 78 cia kura ciayo. Kaunti-inĩ ĩno ya Meru oho nokuo Japheth Kome ũrĩa wendekithĩtio gĩturwa-inĩ kĩa mũnene wa borithi aumĩte. Ona gũtuĩka gĩturwa gĩake gĩtiumanĩte na ithabu rĩa ũteti wa kĩmera gĩkĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa kũringana na mũtaratara wa ũnene wa thirikari akoragwo arĩ namba 4 aumĩte kaunti-inĩ ĩno ya Meru, ũndũ ũrĩa ũracora mbica ya uge ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩa kĩrĩma gĩgũkorwo naguo thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Njatũkano cia Mount Kenya irathĩro hĩndĩ ya kambĩini ciarĩ hakuhĩ gũthingithia ũritũ wa gĩkabũ gĩa kura cia Mount Kenya ũrĩa ũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ gĩothe gĩthiĩ na mbere na kũgetha na njĩra nene kuma kũrĩ thirikari ya President Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nega muno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ o ta macio nona ciĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Njũgũna wa Mũthiru ndũkĩgeithĩke harĩa hothe ũrĩ. Charles Mwangi wa Gateru geithĩka mũno wĩ kũrĩa Sky Villa, nĩ ndakuona. Shiro Kamam geithĩka mũno wĩ Gĩtambayano no Inooro no geithio Kamau sana. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Magi Kanimo geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Thika Makongeni. Grace wa Naivasha geithĩka mũno. Triza Njoroge good morning. Esi Mwangi wa Maina nĩ ndakuona. Edith Mugeci wa Mbũgua. Haya, okay, nĩ ndona ũrĩa ũroria. Mũndũ ũgwĩtwo Terian Cheriot wa kũrĩa Mũrũngai Estate kũrĩa Nanyuki. Nĩ kana nĩ Mũrũngai kana nĩ Mũrũngai. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Magi Edwin na mũndũ ũgwĩtwo Esther Kimani nĩ ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Wangari wa Mũngai, Betty Mũgũro geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Ng'ombe na mũndũ ũgwĩtwo Esther Kimani kũndũ gwĩtagwo Mathare North. Geithĩkai inyuothe harĩa hothe mũrĩ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna Promise na Monica Raja Official. Geithĩka mũno Monica Raja Official, nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Haya, Ceci CJ. Nĩ ndona ũrĩa ũraiga Ceci CJ. Ngwĩhoka ndagweta rĩtwa rĩaku ũrĩa wandĩkĩte, na nĩ ndaiga na ndathoma ndũmĩrĩri yaku na ndamĩnyita. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Jamuhuri geithĩka mũno wĩ kũrĩa Kahawa West, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio cianyu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Eston geithĩka. Jeanette nĩ ndakuona. Nĩ ndakena mũno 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 mũno. Nĩ ndona ũrĩa ũroria na Jeanette Gatahi geithĩka ona nĩ ndakuona. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩega Njoroge na Kamau, njĩtagwo Steve Touch kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu, na ngwĩraga wĩ Gĩthumu wakinya harĩa Ngoe, ũgĩthiĩ na Gĩthumu ũngeithagĩrie mũndũ wĩtagwo Kimani Mauso na family yao na mamu wao hau ũguo, wasalimiange sana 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 sana. Ngeithĩria Kamau HSC na ikari othe a Juja, tũkoretwo tũtarĩ maĩ gũkũ Juja, harĩa handũ hetagwo CNN. Ũyũ nĩ Zack Maina kuma Juja. Kamau andũ acio harĩa CNN Juja rĩ, nĩ makoretwo matarĩ na maĩ, na ngwĩciria andũ acio no makegirie tondũ maĩ nĩ kĩhoto. Gũtarĩ maĩ, maĩ nĩ, gũtarĩ maĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota gwĩka, na makũgũra matiragũrĩka. Harĩa CNN. CNN, Juja. Nĩ Juja, handũ hetagwo Juja CNN rĩ, nĩkuo aranjĩra. Matikoretwo na maĩ. Nĩ mekũgĩa namo. Rĩu tũkũgwata ũguo rĩ, andũ arĩa makoragwo makĩrora ũhoro wa maĩ nĩ njũĩ nĩ maigua. Consider it done. Done. Ona kũrĩa Gĩthũrai he matũra mamwe matarĩ na thitima. Ndeto icio ndĩraheo nĩ Ndegwa wa Lily Academy. Ona kuo nĩ njũĩ no gũkũrorwo. Kũrĩ na mũndũ ũranjĩra ndĩmũgeithĩrie Mheshimiwa Oka, Mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe, na ndĩmwĩre atĩ kũndũ gwĩtwo Juja Road, nĩ marenda marorerwo maũndũ na mũno mũno nginya thoko. Nĩ mekwenda thoko kũrĩa Juja Road itũra rĩa Starehe, arĩa marathurire Muhesh Amos Mwago. Nĩguo. He mũndũ ũgũkĩnjĩra, you see, nguga atĩa rĩu haha? Kwaga gũkorwo Ũtekaga ũndũ rĩ, kana ũtarĩ weka ũndũ rĩ, ti gwĩtĩĩa. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Gũkorwo atĩ ndirĩ ndaburiza rĩ, ti kuga atĩ nĩ mwĩtĩo ndĩ naguo, tondũ ndingiuga nĩ ndĩ ndaburiza itarĩ ndaburiza. Nĩguo. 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 Yeah. That's correct. Ta rĩu he mũthuri ũmwe twacemanirie nake handũ akĩnjũria thimũ ĩtũmaga mbeca atĩa, tondũ ndoĩ. Yeah. Yeah? Na to nginya ũkorwo ũĩ. Ndoĩ nĩ kũrĩ Mpesa, nĩguo anjĩrire. Ũcirĩte biũ. Yeah. Kwanja anjĩrire tondũ he anjĩra atĩ he mũndũ ũramwĩra nĩ amũtũmĩire mbeca, akanjũria mbeca itũmagwo atĩa thimũ-inĩ. Rĩu no njuge atĩ nĩ mwĩtĩo naguo. Eh? He mũndũ ũraiga kuga ndũrĩ wa Fuliza atĩ ndĩna mwĩtĩo. How itakĩ ndaburiza itakĩũĩ. Niĩ ndiũĩ gũburiza nĩkĩ. Aca. Na ndirĩ ndaburiza na ndingiuga nĩ burizĩte itarĩ ndaburiza, niĩ ndiũĩ nĩ gwĩka atĩa ũguo. Yeah. Na nĩkĩo ndakũ explain na gũburiza kĩrĩa gĩtũmaga niĩ nĩ burizaga na ndanaburiza na tũburizaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũgathiĩ handũ nduka-inĩ kana handũ gwetereire kanyamũ gakaga gũka na gũkũ nĩ kũrabatara kũrĩo. Ndoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtekaga budget? Twĩkaga biũ na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩenda. Kwagũraga kĩndũ ũtegũbangĩire. Aca, kũrĩ andũ no nginya kũrĩrĩo. Andũ amwe tũtikoragwo na mbeca cingĩtũkinyĩria mũico na mũico. Mbeca citũ ti nyingĩ. Mbeca citũ rĩ nĩ nini na maũndũ nĩ mongereirwo. Ta rĩu fare ĩngĩongererwo for example, na ĩngĩkorwo nĩ ngũ-budgetete rĩ, kuraga hanini fare ĩkongererwo rĩ, kana rĩngĩ ndaruta wĩra wa mwaka rĩ, then hwainĩ mwene ũrĩa ũgũkaga gũtũrĩha rĩngĩ ahĩngĩcĩke rĩ, ngũinũka gwakwa nakĩ? Nĩ tiguo ngũgĩthiĩ hau nduka-inĩ kana njoe thimũ yakwa ngĩre andũ akwa atĩrĩrĩ, gũrai kamũtĩ hau ndĩmaburizĩre. Aya, na ti mahĩtia. Ona ũrĩa ũtarĩ wa buriza rĩ, ti mahe? Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũtikorwo nĩ atĩrĩrĩ, ta ithuĩ arĩa tũburizaga rĩ, tarĩ mahĩtia maitũ, ta kwaga kũ-budget, nĩ hau noho nyuma na thĩna naho. Hau noho nyuma naho thĩna atĩ no ũkorwo budgetete na no ũkorwo ũbangĩte maũndũ mothe. Mage gũthiĩ ũrĩa ũgwĩcirĩtie, nĩ ndetĩkĩra ũguo. Na niĩ itarĩ ndaburiza rĩ, ndige kwĩrwo ndĩna mwĩtĩo. Tondũ niĩ ndiũĩ gũburiza nĩ gwĩka atĩa. Ũcio wakwĩra nĩ mwĩtĩo rĩ, nĩ woni wake. You see, anyingĩrĩire haha atĩ anga niĩ ndiũĩ gũburiza. Thengiũ, tũgũcokereria na ngathĩti. Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali, as in, raia, let me use that word, walikuwa wanatuogopa, so ungepata mwanaume anakuwa. But we thank God. Polisi ni kazi kama ingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Venye tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Thayo ngoro-inĩ thayo. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Nĩ gũtinangia. Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndagika 10 kuma Kangundo Road, turakwenderia 595,000 only, na kuo Juja turendia 695, Matu twenyete bohol turakwenderia 245,000, ukabukna 50,000 na wagura broti guku ukaheo mĩtĩ ya matunda. Tucerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Golden Dreamland and Properties Limited nĩ kũrũmbũĩtie we ũtũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ ndagĩka 45 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma, gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia gũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩa ũrambuku na ciringi 35,000 hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ngoroba ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time, how she actually feels more confident. She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better every day, just like you. Ũngĩenda kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ no ndĩkinyanĩra rwĩta skiza tune yaku ũkũhinya star 811 star 282 hash. Ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Njoroge. Ĩĩ, Igua na ngĩenda- nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Njoroge James. Njoroge James rĩ, ngwĩraga akoragwo ainĩte na nĩ akenaga mũno. Nĩguo. Na nĩ ndona andũ maruta mawoni mao ma kũringana na ndereti ĩyo twakorwo nayo na nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, tũthiĩ reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ na nĩ ihinda rĩega thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe arĩ ageithĩke rũcinĩ rwega twĩna thayũ. Yes. Tũmuramure ngathĩti ũmũthĩ nĩ mweri 29 mweri wa kenda, nĩ kuga mweri ũrathira rũciũ tondũ ũyũ nĩ wa thikũ 30 githĩ tiguo? Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, ndaciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ, wa Thursday, koguo twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Twanjie na Daily Nation. Good. No, Thano no, ũcio wathekia. thano ũcio ũracenjia. Na atirĩ Kamau. Nĩkĩ ningĩ ũrenda atĩa? Tiwerwo atĩ Ndũĩ rĩu rĩ tũthome. Ndiratheka nĩwe kũrumwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa eciria agĩkandĩka rĩtwa ta rĩu. Egwĩciragia atĩa? Atĩ Tũthiĩ ngathĩti ya ndũkarĩgwete. Aca ndikũgweta no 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 wega no wega nĩ ngona cũkũ. Tiwe ndĩratheka na kũrumwo nĩ mũndũ ũcio akĩoya thimũ akĩandĩka ũguo na agatũma. Can you imagine atĩ tondũ nĩ ndauga ndirĩ ndaburiza. It's okay, eheria eheria ĩyo, tweherie gũburiza kana kwaga gũburiza tondũ gũtirĩ tuko gũtuaga ũrĩa ũrĩ kana ũtarĩ. No mũndũ ũcio woya thimũ ahũthĩra Andĩka credit ũguo yake. andĩka anjia na ai tũthome ngathĩti. Haya, nĩ ũhoro nĩ wa kĩeha tondũ rĩrĩ kwĩ bamĩrĩ ĩracakaya ya bamĩrĩ ĩno ya ũyũ ũrarĩ wakiri, wakiri Paul Gicheru. Mũthenya wa Jumatatũ akorirwo atekwĩigua, aringĩkĩte unconscious, ngwĩciria nĩ atekwĩigua. Atekũigua ĩ, na akorirwo gwake bedroom Ĩĩ, na nĩ aretagĩrĩra itua rĩa igoti rĩa ICC. Cira-inĩ ũrĩkũ? Cira ũrĩa ararĩ na cira, ũmenye kwarĩ na cira wa ICC, andũ nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra cira wa ICC. Cira wa ICC wathira rĩ, nĩ gwatuĩkire cira ũcio ndũnakua. Makĩria ũrĩa wahutagia president wa rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ deputy. Wakiri Gĩcerũ rĩ, ararĩ na mĩaka 52, 52 years old, na ndararĩ na ndwari. Ti mũndũ ũrarwaraga, mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ arĩ na thĩna, nĩ arathĩnagio nĩ mwĩrĩ. One ndarathĩnagio nĩ mwĩrĩ, na agĩkorirwo gwake emũtorie gwake kũretwo Northwood Villas, Miotoni Lane, kũrĩa itũra rĩa Karen, kũrĩa mbeca cia nyũmba nini biũ iria marĩhaga rĩ kana irĩhagwo kũu nĩ 400,000 kwa mweri. Nĩguo. Mwana wake wa mwanake onake arĩ o thĩna-inĩ, arĩ o thibitarĩ akĩrigitwo, na kũrĩa ekũĩrwo nĩ poisoning kana nĩ irio gũkorwo na thumu. Rĩu ngathĩti ya Daily Nation ĩrakiuga atĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Paul Gicheru nĩ mũndũ wa 13 gũkua ũrahutania na cira wa kũrĩa hĩngĩ. Tondũ acio angĩ manakua makuruhanĩtio na cira ũyũ wa ICC. Wa mbere aretwo Meshak Yebei. Meshaki Abei akuire Januari 2 mwaka wa 2015. Haya, muthuri ũngĩ wetagwo Mandiabo. Maina Diabo. Maina Diabo. No rĩtwa rĩake nĩ Joseph Maina Kang'ethe. Maina Diabo akuire mwaka wa 2008. Mũmbunge wa tene wa Juja ũgwĩtwo George Thuo. Onake nĩ wakuire. George Thuo nĩ mũmũririkanaga? Ĩĩ, arĩ mũmbunge wa Juja. Kũrĩa Juja. Onake nĩ wakuire. Former Senior Deputy Commissioner of Police of the Kenya Police Training College ũgwĩtwo Bernard Kimeli nĩ wakuire. Charles Ndung'u Wagaca. Wagaca gũtuĩka akuire mwaka wa, allegedly akuire mwaka wa 2008 mweri wena. Naftali Ndung'u kana Marcus Irũngũ. Naftali. Ĩĩ. Naftali Irũngũ. Nĩ kũragwo oragirwo alongside Wagaca. O moragirwo me hamwe. Kũrĩ mweri wena mwaka wa 2008. Anthony Mwenje. Kana nĩ rĩtwa Noriega. Noriega. No rikane Noriega. Noriega arĩ president wako. Wa mabũrũri ma Latin corrupt. America. Ĩĩ. Latin America. Njoroge wa Gĩcere, Timothy Mbũrũ wa Gatira na Njũgũna Gĩtau wa Njũgũna Ũrĩa warĩ mwaria wa gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ. Woragirwo mwaka wa 2009. George Njoroge wa Gaca aka Afco na mwandĩki wa mohoro wetagwo John Kitui nao nĩ moragirwo mwaka wa 2015. Kũratuĩka ũyũ gwĩtwo Kitui rĩ, oragirwo nĩ tondũ wa kũripota on the death of a witness in the ICC proceedings. Ĩno ngathĩti page 2 na 3 rĩ, nĩagĩrĩirwo gũtũtarĩria ma ihinda rĩake rĩa mũico rĩa ũrĩa kũrathire atanakua. It appears as if Paul Gicheru was not himself. He was in a stressful condition. Ararĩ na stress. Na Gicheru ririkana aretereire itua rĩa ICC. Ririkana nĩ aracokete igoti-inĩ tondũ igoti rĩrĩ rĩa ICC cira wathira rĩ, nĩ rĩaigire atĩrĩrĩ, na he mũndũ tũcaragia kana mũndũ tũngĩenda kũhũnga mahũri makĩria, na tũngĩenda ona kũnyita twambe tũmũcirithie na tũmenye nĩkĩ, tondũ nĩwe gwĩciragĩrio kana kwĩragwo nĩ igoti rĩa ICC atĩ nĩwe wathogire aira, nĩwe wathogire ũira wa ICC ũrĩa wakuruhanagia president wa hĩndĩ ĩno. Na Gicheru nĩwe wetwarire kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC. But Gicheru mostly kept to himself. Ndararagia na mũndũ. Ĩĩ, tondũ twake nĩ arahithaga mũno. Na mũthenya ũyũ woka gũkua rĩ, atindĩte gwake mũciĩ Karen drinking wine. Ona anyua wine. Wine, eh? Wine. The finest. Finest wine. Yeah. Atindĩte akĩnyua wine. Nĩ ngathĩti ĩrauga ti niĩ. Rĩu nĩ kũroria atĩrĩrĩ, after some time the wife was concerned about his absence, tondũ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, according to the kũratuĩka nĩguo atinda mũciĩ akĩnyua wine. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, according to the press release ĩrĩa ĩrekereirio nĩ the lawyer spent the whole of Monday afternoon at his home hosting his father-in-law and his son who is now recuperating at the Karen hospital. Nĩguo matindaga na mũriũ ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ, tondũ father-in-law rĩ, na nĩwe ũhikĩtie mwarĩ wa his father-in-law and his son. His father-in-law, Rĩu na mwana wake. O ahikĩtie mwarĩ, ũrĩa ahikĩtie mwarĩ. Haya, it emerged at one point at about 3:30 p.m. that the father-in-law left the premises with the deceased driver towards Ngara as the deceased excused himself to go to his bedroom. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Thaa 9:30 rĩ, baba wa father-in-law wake rĩ, akiuma, akiuga nĩ egũthiĩ na agĩthiĩ na akĩoya ngari na agĩthiĩ Ngara. Na nĩ thaa 9:30, eh? Nake Gicheru rĩ, akiuga nĩ athiĩ Reke ndĩigĩrĩre. Ndĩke ngome hanini. After some time, the wife was concerned about his absence and followed him upstairs, only to find him lying on the bed unconscious. Thutha wa kahinda rĩ, mũtumia wake rĩ, ai, akĩrigwo ĩkaĩ mũthee athire kũ nĩkĩ, agĩciria akamũrore, koguo agĩgĩthiĩ nyũmba ya igũrũ ya toro nĩguo akorire Gicheru akomete erigĩtwo. Kĩrĩa kĩrarehe wasiwasi na kĩagago rĩ, na haha nĩ wega mwĩroreri athikĩrĩrie wega rĩ, nĩ atĩ borithi maheanĩte maũndũ merĩ. Borithi matirĩ maratũtarĩria wega nĩ mũtumia wa Gicheru kana nĩ mũriũ akorire. Wamũkorire. No wamũkorire erigĩtwo nĩ mũtumia wake kana nĩ mwana wake. Haya, nyina wa Gĩcerũ gwĩtwo Josephine Wambui arauga atĩrĩ, na araragia na Citizen TV. Ĩ, itũ, Citizen TV. TV na nĩ handĩke wega mũno haha. Ĩrĩ o haha Although mũgongo-inĩ matiagĩrĩire kwandĩka wakwa. na italics, magĩrĩire kwandĩka na bold. Yes. Yoneke nĩ Citizen TV. Ya tũticindanaga na ithuĩ. Haha nĩ mwagĩrĩire gwĩkĩra, mũtingĩandĩka ciugo ici ingĩ ciothe mũcoke mwakinya harĩa he Citizen mwandĩke na italics, mwĩkĩre bold na ĩkorwo ĩ nĩ Citizen TV na ĩkururĩrwo. Na ĩkururĩrwo. Haya, while speaking to Citizen TV on Tuesday night, kũmũ ndũngiuga acio nĩ no no okay, no kĩrĩa, but Itũ, ehe. Gicheru's mother Josephine Wambui insisted that her son was in very good health. Maitũ wa Gĩcerũ ũgwĩtwo Wambũi akĩaria na Citizen TV nĩ ya gũkũ gwitũ nĩ atĩtĩrithirie atĩ mwana wake ndarĩ na handũ ha mũturaga. Gĩcerũ ndarĩ mũrwaru. Ona araiga atĩrĩrĩ, it is not easy for someone to just drop dead like that when he was not even sick. Kamũndũ akuaga o ũguo. Ndũngĩgwo ũguo ta mũramba. Ĩ. I spoke to him last Friday and he told me he was doing okay. Nĩ twarĩtie nake gatano gathiru na akĩnjĩra ndarĩ na ũru. Na mbere ya nyina wa Gĩcerũ Wambui arĩtie rĩ, TV senior counsel kana arĩirie TV-inĩ rĩ, senior counsel gwĩtwo John Haminwa ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Gĩcerũ rĩ claimed that his client's behavior was a bit unusual in the last atĩ days. Gĩcerũ nĩ akoretwo anjia kũgĩa na mũtugo ũtarĩ wa kawaida matukũ make ma mũico rĩ, nĩho ngũkwĩraga rĩ, Gĩcerũ nĩ arakoretwo e mũndũ wĩna mũtugo wake wa mwanya, na wakiri Kaminwa akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ta ararĩ mũndũ wĩna stress. Ndũngĩrigwo nĩ mũndũ wĩna kaũndũ karamũgia. Kamau, ta rĩu gũtũikaranagia nawe, ũngĩũka ndĩna kaũndũ karathumbũra, No ĩno kũmenya. karathumbũra biũ, nĩ ũkũmenya. Ingĩkorwo ndĩna kĩndũ kĩrathumbũra, ĩ kĩndũ kĩnene, Ingĩkorwo ndirĩ mwaria. Ndũngĩrigwo. Nĩ kwĩ andũ mataragia. Ndũngĩrigwo. Makiraga na nĩguo mbĩtwo. Ndũĩ rĩu ta rĩu rĩ, angĩkorwo ndaragia rĩ, nĩ mũmũĩ ndaragia, koguo he ũndũ ũngĩ egwĩka extra ya ona mũndũ ũtaragia. Kwĩ mũndũ no mona ndaragia, yani kwĩ mũndũ wĩikaraga ika no nĩ ũrona ti stress yenayo, nĩ kwenda atarenda, nĩ ũrĩa ombĩtwo kana nĩ personality yake, no ona ataragia rĩ, tondũ no okorwo nĩ okaga haha no mũtiaragia rĩngĩ, okaga agaikara haha akaruta wĩra, no ũngĩanjia kuona ningĩ ndaraikara haha, arathiĩ na hau akehitha kana akathiĩ na harĩa thutha akehitha rĩ, nĩkĩo kĩretwo unusual. Kana nĩ araria mũno na ndararagia rĩ. Bas. Ah. Rĩu no igua rĩu nake mũnene wa Azimio la Umoja rĩ, Raila Odinga rĩ, nĩ arenda andũ a kuma nja ya bũrũri moke mathuthurie ũhoro ũyũ. Arenda atĩ he Interpol. demanded a foreign investigation into the death of lawyer Paul Gicheru, who was on trial at the ICC, saying the case has international implications. Page 4 turerwo uria deputy uria president William Ruto arakinyire ni gucagura ma ministers ake. Niguo. Mugaru na uria President Uhuru ekire. Uhuru nĩ arehire ataramu mũno, technocrats. Ruto ararehire politicians thĩinĩ wa cabinet yake. Na atanĩrĩra cabinet yake ya andũ 22, nĩ ambire akĩgĩa mũcemanio na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi, senator wa Kericho Aaron Cheruiyot, governor wa Nandi Stephen Sang, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mũmbunge wa Belgut Nelson Koech na governor wa Nakuru Susan Kihika. Acio nĩ wambirie akĩgĩa mũcemanio nao. Na ndacoka ndona atĩrĩrĩ, Ruto aroigire atĩrĩrĩ, kana kũringana na andũ arĩa maramũtaraga kana makĩaranĩria rĩ, ndwendaga gũteithia foot soldiers. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ arĩa makũnyitagĩrĩra, Kũrĩa andũ arĩa mũrũĩte mashinani. mbara nao, andũ arĩa nĩ aku mũndũ amateaga. Tarĩu No nĩ ararorire wa mbere kĩndũ gĩtagwo loyalty. Haya, loyalty rĩ, Yes. na andũ arĩa marekire atĩ nake ĩtagwo atĩa loyalty nayo wanjĩra gũkua naniĩ. Ĩni. Ũmwe nĩ Aisha Juma na mũndũ ũgwĩtwo Wahome. Alice Wahome wa kũrĩa Kandara araheirwo wĩra wa minister wa maĩ, nake Aisha Juma araheo wĩra wa public service thengia ya agenda. Ona eheria agenda. He kĩndũ gĩtagwo loyalty. Loyalty. Because nĩ marũgamire na Ruto kuma o hĩndĩ ĩrĩa ahĩtanirie na Kenyatta. Kwĩ andũ maroragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma Ruto arege kũhe Ndindi Nyoro, na Ndindi Nyoro nĩ aronekaga tagĩrĩire kũheo gĩtĩ kĩa minister thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Magacokerio makerwo atĩrĩrĩ, Dr. Ruto could not pick Both Wahome and Kiharu MP Ndindi Nyoro, as both are from Murang'a County. Rĩu Ndindi Nyoro mheshimiwa kĩrĩa gwĩka rĩ, ngathĩti ĩrauga ekũheo gĩtĩ kĩngĩ kĩnene mũno na kĩna ũritũ mũnene mũno, powerful, kĩretwo gĩtĩ kĩa chair wa Budget and Appropriations Committee. No akorwo arĩ chairman. Kĩndũ kĩnene. Powerful ĩni. Oh yes. Ndindi Nyoro is a powerful man. We kĩrĩa ĩretwo tia Budget and Appropriations Committee, kĩrĩa ikarĩirwo nĩ kanini kega. Ĩĩ, o kĩrĩa na kanini kega. Budget and Appropriations Committee, powerful man. Nĩ gĩtĩ kĩnene. Aya Njoroge, kai andũ ai. Kũratuĩka Mũhegetwo itĩ nene. Kũratuĩka mwena wa kĩrĩma rĩ, Mount Kenya rĩ, Nĩ mwabĩbwo, nĩ nĩ yaheo mwabĩbwo. itĩ 7, yaheo attorney general, na yacoka yaheo commandant wa borithi, no gũcoka IG, na macoka maheo. Hey. Mount Kenya has secured a huge slice of plum posts in Ruto's government, which has accounted for 42%. Yeah. Nĩ mwarĩ nĩ mwaneo haha rĩ, haha nĩ ta mbũri ĩthĩnjĩtwo mũkaneo thirikũ Rwere. yayo. Rwere rũgima. Na kĩrĩa. Nona Rwere na indo cia nda. Mbũri- Rwere. Mbũri ĩthĩnjwo, weherie matharigo na mũtwe, ũcio ũngĩ mũkue. Mwandũ nĩ mwa haha rĩ. Ona coast ta ikũrũke page 6, nakuo gĩcũa-inĩ rĩ, kwĩna ministers erĩ na speaker wa Senate, onakuo matingĩnegena. Ma aya makirĩte kita iria. Abu harĩ ũndũ ũmwe ndĩronire ĩ, President Ruto nĩ aigaga kĩrĩko. Wonire ũguo? Maũndũ maingĩ mareranĩire rĩ, agĩkĩte. Nĩguo promises nyingĩ ciake thaa ici nĩ hingu. Nĩ hingu ũngĩrora Ona wĩ kũrĩ andũ objective. maretereire tondũ gwĩkaga ũguo kama na nĩkĩo time nĩ njega mũno, nona time Give time it nĩ time. nĩ yonanagia character ya mũndũ. No twĩrwo twĩraga ng'ania hana, no ũngĩmũhe time approve rĩ, no ũmake mũno. Nĩkĩo niĩ ndigathikĩrĩria mehemehe. Page 7, expect tough vetting. Rĩu haha nĩho Azimio ĩrĩ tells corrupt Ruto nominees. Ĩĩ, andũ a kĩrĩa, andũ a Azimio nĩ marauga atĩrĩrĩ, matigwĩtĩkĩra kũhata gĩko makĩige rungu rwa mũgeka nanyita i. Ĩĩ, marauga atĩ andũ a Ruto aracagũrire rĩ ti akinyanĩru. Lineup ĩyo rĩ is a lineup of who is who in the dark world of theft of public resources. Atĩ nĩ lineup ya atongoria acio maraheirwo rĩ, atĩ nĩ ya nũ ũngĩcinda ũngĩ na ũici, who is who in the dark world of theft of public resources. Ĩyo Ũcio nĩ wauga. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ ĩ, aretwo Opiyo Wandayi nĩ ũraugire ũguo. That the administration has packed the proposed cabinet with some men and women who should be in jail for engaging in economic crimes and sabotage of the country. Atĩ amwe maraheirwo hau magĩ gũkorwo me njera. Okay. Andũ aya tũrathoma maratuirwo maminista kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, amwe ao ndarauga nĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kũrĩa njera. Arathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtaũrĩra maitũ ndoĩ gĩthũngũ gĩkĩ. We are seeing a lineup of people known for ethnic profiling. Nĩ tũrona andũ moĩkaine na gũcambia andũ arĩa angĩ kana gũthutũkania arĩa angĩ na ikĩro cia iruka. We are seeing warlords. Andũ mangĩhũrithia mbara. Hate mongers. Andũ magũcũngĩra ngũĩ. Men and women battling mega corruption cases. Andũ mena macira manene mũno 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 megiĩ ũhoro wa ungumania. And those who are known for opposition to positive change. Na arĩa moĩkaine na positive change. Rĩu Azimio roiga, come baby come. Haya. Haya. Kũrĩa bunge. Time. Tũtanauma hau rĩ, kũrĩ andũ ma kũrĩa Western Kenya marakaya ũrĩa o hau page 7. Andũ a kũrĩa Western rĩ, andũ mararũgamire mũno na, na President Ruto rĩ, nĩ marakaya. Ah, makoria kaithuĩ twatigwo kũĩ. No andũ acio makĩrĩa he itĩ nyingĩ. Cleophas Western. Marara ti mũhe gĩtĩ. Arenda gĩtĩ kĩa gavana. Ĩĩ, aragwo nĩkĩ atanaheo handũ? Tondũ rĩrĩ, Western gũkĩrĩ na Mudavadi na kwĩna Wetangula na kwĩna Mudavadi nĩ Mudavadi, na e kwĩna Mudavadi kwĩna na Khumicha Ĩĩ. Na no ũngĩtũronire aheo kuma mwena ũcio kwĩna andũ kadhaa we na Babu na Mwamba. No acio maraheirwo Budalangi meo. e Busia, eh? Maraheirwo o Reke kana tũmarore. nĩ region. Budalangi e Busia kwa Babu na Mwamba, Mudavadi nĩ wa Vihiga, Wetangula nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Bungoma nĩguo Wetangula, na Khumicha nĩ itoĩ nĩ wako, koguo nakĩona. Ngoragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya kwĩragwo gĩtĩ kĩheo region rĩ, kĩaheo mũndũ rĩ, gĩkoragwo kĩhetwo region? Nĩ mũndũ waheo e mũndũ ũcio ĩ kana nĩ region yaheo? Kaingĩ kaingĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ hĩndĩ ĩrĩa wathurwo wĩ ta minister, region yanyu ĩkaigua kamwe kao, tondũ mũndũ wa kũrĩa kũrĩa aimĩte, tondũ ta president ndaimĩte Uasin Gishu no nĩ wa bũrũri. Ta rĩu Kĩrĩnyaga ndĩrakiugaga makĩenda kwĩcokia. Nĩkĩ? Matirĩ na minister, matirĩ na CS. Haya, no Tondũ thirikari maraigaga atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ rĩ kwĩna deputy, Murang'a kwĩna minister wa Home, Kiambu kwĩna minister Moses Kuria, ũguo ũguo thiĩ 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 ũguo. Ĩ gwitũ Nyandarũa tondũ mũtikũgwetaga twĩna kĩ? Haya, tũthi page 34. No githĩ mũnene wa jeshi ti wa kũu? Mũnene wa jeshi githĩ ti wa Nĩ ĩĩ, no nĩ tũrenda kĩrĩa gĩtĩ ona ithuĩ. Page 34, page 34 rĩ, ĩraria ũhoro wa Tambe thũrũgame page 12 hanini, ũtanathiĩ page Page 24, page 12, 12 hanini. Okay, aha. Nĩkĩ mũthuri ũyũ eka? Page 12. Give up land or pay 1.7 million for junk car, distressed owner told. Ndikurunete rũrũ na nĩ mũthuri ũretwo tawe aretwo Gĩthĩnji. Gĩthĩnji na mĩaka 80 na korwo nĩ kũndũ kwetwo gwa Thamaki, Nyeri County. The worthless scrap heap has been a 17-year-old nightmare for Andrew Githinji, 80 years old. Nĩkĩ eka, by the way? Githinji must pay me. I want my money, insists Mr. Joel Maina, who once operated a garage in Nyeri. Ah, anga nĩ kĩrĩa, anga nĩ ngari atwarire garage. Gĩtiguo ndarigwo. Kijunk. Nona 19 kwari rĩrĩ, kwarĩ ngari, the car that had been damaged in a security incident was brought to Mr. Miner's Nyeri Modern Garage in the town. Eh? The cost of repairs at the time was 40,000. I received the car from Mr. Githinji and promised to pay the fee. Mr. Miner told me. Hayai. Rĩu ĩthiĩte ĩgakinya nginya 1.7 million. Tũtige kũrora tondũ no menya nĩ macira i. Ĩgũkinya nĩ Eh, cira. hegũkinya nĩ Tũtigane cira, naruo, ona ĩgũkinya nĩ nĩ cira, tũtigane naruo. ona nĩ No handĩtwo ndeuria nĩkĩ mũthee ũcio, nĩ kuona ndona mũthee ũcio atĩ rwarĩ rwa ciringi 40,000. Rĩu thirĩ ũcio ũthiĩte ũkĩhaicaga ũkĩhaicaga ũkĩongererekaga Nginya ũgakinya ũgakinya nginya mirioni. 1,700,000. Page 34, tuone mbica. Tuone mbica. Thiri ũkongerereka kuma 40,000 nginya 1,700,000. Rĩu arerwo arĩhe. Kana mũgũnda wake woyũ. Ndingĩenda na mũgũnda. Ah, hapana. Mũgũnda tũtakiugĩte nĩ mũgũnda ngakũne. Gũtirĩ gũtirĩ reke cira wĩthiĩ ũrĩa ũgũthiĩ nĩ haguo. Mũgũnda. Ndĩrenda tuone mbica ĩno page 34 ya njamba ĩno. Ah, mwanake ũyũ endagia ngũkũ kũrĩa Gĩthii. Nona nĩ ngũkũ akuĩte, acitwaraga mĩkawa-inĩ na agĩraga ngũkũ ici Narok na Bomet. Na nĩ ngũkũ ĩmwe endagia atĩa? Kuma ciringi 800 nginya ciringi 1,600. Ngũkũ ĩmwe? Ĩ, ngũkũ ĩmwe aikuaga ũũ. Ta rĩu ũngĩtara ici nĩ ngũkũ 1 2 Nĩ 3 nyingĩ. 4 5 6, ena kĩndũ ngũkũ ta ithathatũ mũgwanja. He ingĩ ciĩna thutha. Haya, ona thutha no kũrĩ ingĩ. Ĩni. Ũguo nĩ akuĩte kĩndũ Tondũ ta ici nona ciohanĩtio na gũkũ na igacoka ikanyithanio koguo hena ingĩ na thutha o tacio maybe. Akuĩte ta kĩndũ ngũkũ kĩbaũ. Na ndĩna ma andũ arĩa matetagĩra nyamũ no manegene nĩo gũkua nyamũ mĩinamanĩtie. Nona gũcinamani ũguo. Ũyũ ti mũkuĩre mwega wa nyamũ wa nyoni. No kaĩ nĩ athũkũmaga ĩ. Ĩ. Ndatindaga mũng'etho akĩhoya. Athiaga akagũra ngũkũ akendia mĩkawa-inĩ. Ta rĩu nĩtuge ona agĩkĩendia gatagatĩ ka 800 na magana na gũkũ nona na gũkũ guo na gũkũ guo part ya Rift Valley nĩ gũkũraga ngũkũ ici cia kienyeji mũno. Mũno ĩ ĩ. Na tondũ ciĩna gwa kũhuria. Ĩ nĩ kwarie. Nĩ tene ona nĩ ngũkũ nĩ ithirĩte mũno cia kienyeji. Na ciĩ mbia mũno. Ĩ ũngĩhota ũkorwo nacio rĩ. Na harĩ ingĩ ciĩtagwo atĩa? Kienyeji kĩrĩkũ? Broiler, improved kienyeji. Na Douglas broiler. Mugo, no rikana Mugo? Ah, Douglas Mugo wa ngũkũ. Nĩ ngũmwetha aheange ũhoro ũyũ. Icio improved kienyeji onacio rĩ, na ci mbeca mũno. Ta rĩu ũyũ akĩrĩkia wĩra ũyũ rĩ, hwainĩ ndekoga ngiri ciake 2 3. Rĩu rĩ, he handũ ha makia. Nona handũ handĩkĩtwo City Hall. City Hall. Nairobi Dubai. Nĩ kũgũra macini cia gũkanyĩra ngari 1,000. Macegera. Macegera ma gũkanyĩra ngari. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũgũra macegera ma gũkanyĩra ngari. Ĩni nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩhaga parking. Yeah. Kana andũ arĩa mapakaga ngari handũ hatagĩrĩire. Ngari igoka ĩkohwo gĩcegera kĩu. The acting chief finance officer Mr. Joseph Gathiaka say the clamps will have special serialized number for monitoring. Ya gũ clamp tukamenya nĩ ng'ania ũclampire. The county has delayed the rollout of a new parking cash collection system, allowing the Kenya Revenue Authority more time to continue. Umenye kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa marogotaga mbeca cia parking nĩ KRA, no mahinya mau nĩ megũcokerio county government ya Nairobi. Tũrĩkie na cartoon. Page 16 kana 18. Page 16. Yes. Nĩkuo cartoon ĩrĩ. Cartoon kacenjetie thikũ ici ĩ. Ngona ko karacenjia na ũrĩa maũndũ maracenjia. Gaka nĩ ka iga kana nĩ ka Aca ti iga ndiramenya ũrĩa rĩtagwo. Na iga nĩ hĩndĩ ndamuonire handũ na akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Iga geithĩka iga. Iga nĩ mũngogoyo mũno. Nĩ Nĩ anjĩrire. akĩnjĩra nĩ aigua ngogoyo iga. Nĩ cartoonist wa ngathĩti ya Nation. Nĩ kũndũ kũraheanwo ngerenwa. Nĩ andũ maratugwo. Nĩ aretwo Loyalty Reward Scheme. Ũhoro wa kũheana Nĩ andũ maratugwo nĩ tondũ wa gũkorwo me loyal. I told you, loyalty pays. Na kĩrĩa na mĩgathĩ ĩrĩa maraheo rĩ, ũretwo CS. Na wetwo CS rĩ, he andũ mahetwo, he ũmwe ũhetwo AG. Na he ũmwe ũhetwo AG. Ndĩramuona. Mũheani rĩ, wa mĩgathĩ ĩno rĩ, nĩwona ũrĩa ehũgũra? Aya, nĩwona aya nao maikarĩire mathandũkũ ma kĩrĩa? Katuni ĩno ĩratwĩra atĩa? Mathandũkũ ma ta gĩthurano ũguo. 1 2 3. Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ararĩ namba 2 nĩ ũraheirwo. Ũyũ ũngĩ wĩ haha na nderu cia white rĩ. Ona ndarĩ handũ Ona ndarĩ handũ arĩ 1 2 3. Na aheo rĩ yake amĩrũma na kanua. Nĩkĩ? Ona, ndona arũmĩte yake na kanua. Handũ areke ĩburereke ta cia yangĩ. Yake arũma na kanua. No Tareke ngũrie. Njũria. Ũrĩa wĩna matũ mabage no? No mũndũ. Ndingiuga no, no mũndũ. No ingiuga no na ti mwandĩke haha rĩ, ngũrokio igoti-inĩ. No ndikũrigwo nĩwe. No mũcoria mũcore na matũ. Maraya mata ma mbũkũ. Mabage. Mabage na acoke kĩrwo gakobia. Ndekũriga no niĩ ndikuga no. Acha, uge arabu ũtwarwo igoti-inĩ. Ũyũ ũnyitĩte ngũkũ. Ũyũ wanyita ngũkũ. He mũndũ ũnyitĩte ngũkũ hĩu? Reke nyone no. He mũndũ na ngũkũ? Nĩkĩ itarona ngũkũ? Ndĩrona. Nĩkĩ gĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ ici? Kĩrĩ tarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kĩu kĩna green. Come on. Nĩ harĩa rĩrĩ mĩgathĩ ĩroima nĩho mĩgathĩ ĩraigĩrĩrwo nĩwona anyitĩte kĩrĩa ya mĩgathĩ nĩho ĩroywo Oh, ũyũ aroya hau. Ĩ, aroya hau mũheani Ĩkuona rĩ tarĩ kĩnuku. Mũheani wa mĩgathĩ rĩ aroya hau Kĩnyamũ ĩ, gĩkĩ ti gĩkuona kĩnungu. tarĩ kĩnuku. Ĩ, na mũheani wa mũgathĩ nĩwona ndararora ũrĩa arahe, arorete mũingĩ, nĩwona ũguo mũkũreact atĩa, mũroiga atĩa? Mũingĩ kana aya ahete already. Ĩ, nĩ rĩu kĩrĩa, eh? Eh? Na ũyũ nake ũrarega kũmũrora akarora na gũkũ nake nũ. Nona mũndũ ona ũtarĩ na ũrĩa ũtaratindania na ũrĩa kũrathiĩ arorete na gũkũ ũngĩ wĩna white. Nĩ ndamũmenya no ndikuga nũ, niĩ ndikwenda cira Njoroge. Eh. Tũrĩkĩrie hau. Reke ndĩikarĩre haha ĩ, kwenda macira ma Tũrĩkĩrie katuni hau tũgĩcokereria rĩ. Na katuni ndĩgwetagwo nũ, eh? Ndĩandĩkĩte. Tondũ nona ona ũrĩa ndandĩkĩte. Ĩĩ. To no mbica No ĩkorwo ĩkĩrĩte. yandĩkĩtwo rĩtwa. Ĩĩ, nĩguo ũngĩthoma no Yandĩkĩtwo ndũkanague rĩtwa no nũ uge. ũrona hau, Ĩĩ. tondũ no ũtwarwo ihenya mũno na ũthitangwo. Ĩĩ. Na nĩ thikũ ici kũratuĩkire, ũngĩka mahĩtia haha ti Inooro. Nĩwe. Nĩwe nĩwe ũguo ingĩũka haha numane ti Inooro rĩa rumana. Nĩ Kamau. Nĩ Kamau njohwo manyani. Young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town, ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD? Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway, ũingĩrĩire bara ĩrĩa ĩng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40 by 80, ciĩna kitchen garden na parking ya ngari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha mirioni 2 ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nä mbeca tå ratå mä irwo kuma rå raya. Ici nĩ cia kĩama. Atiriri, wathi gukomia mbeca kiama-inĩ ko ataiguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria ngururi phase 1 ũrĩa makutano thaa ici mena mũgũnda ũngĩtwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ ni maĩ gũkĩrĩ. Title nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte nguruni na arĩa magũrĩte makutano othe mena title. Ĩ thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩma nĩ kwega. Ĩĩ ni kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380,000 tu na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩ kũ. Na nĩma. Ĩni ngothi. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instincts, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. We, Prab, Prab niki, ukira, niki, niki kĩũru Prab, niki kĩratũma ũhe rĩũrĩre, Prab, niki ndĩreka gũkũ, na nginyirie atĩa mũciĩ, ingĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhiki-inĩ wakwa. Ndĩramũria kĩũria gĩkĩ ngamũtwara ũũ agacoka na gũkũ niĩ ndĩ Jerusalem. Thuo, direct to the point. To the point, what do you mean? Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Good. Yes, Dongoria Njoroge. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩ ti karũgendo kahũthũ kũrĩ andũ arĩa marathurirwo ndundu-inĩ ĩyo ya maminista ya thirikari ya Kenya Kwanza ya rungu rwa President William Ruto. No wambe ũmenye no nginya mambe mathiĩ mbunge. Onakuo ti kũhũthũ tondũ amwe toguo waigua mena cira ũmagomeire. Mena maũndũ ma integrity. Na ũririkane thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩga gũkũtwo ĩkiuga atĩrĩrĩ macira mamwe andũ aya menamo rĩ marĩ ma maigĩrĩra marĩ ma kũrumio koguo rĩu nĩ hegũkorwo na ũndũ wa kuonania kana andũ aya nĩ marĩ na mahĩtia koguo nĩ gũgũkorwo na kaũndũ ta kau na nĩtũgũkorwo tũkĩona ũrĩa gũgũthiĩ, but it will not be a walk in the park given the integrity issues surrounding them. Haya, ndeto icio ingĩ twaheo nĩ ndeto cia Fuliza ici tũhe. Safaricom nĩ yanĩrĩire kũrenga na gĩcunjĩ kĩa nuthu mbeca iria irĩhagio ta nyongerera wa Fuliza. Nĩ ũkũnjũrĩtie Fuliza ĩkagwo atĩa, wanjĩra ndĩrũ wa Fuliza, which is okay na I have no issue against that. Issue nĩ gũtarĩria rĩu tawe ũrĩa kaingĩ tondũ andũ aingĩ niĩ hakwa ti rĩmwe ona ti merĩ na ndingiuga ndingĩ Fuliza tondũ nĩ gũkaga ũndũ nĩ gũkaga gĩtaraire. Gũfuliza mũndũ athiaga rĩngĩ ũkagũra kĩndũ na mbeca icio wagũra nakĩo rĩ citinaigana kana wakora nĩ kĩongererwo wĩna you have insufficient funds. Rĩu ũngĩ ĩngĩkũragia atĩ nĩ ũkwenda tũkũrĩhĩre ũtũrĩha kidogo kidogo wakiuga ii mau magathiĩ na mbere thoni ya ũkorwo ndũnagũra kĩndũ kĩu ndĩakĩehera karĩ o nginya rĩu ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩkwendaga kũrĩo gwaku kana nĩ kĩndũ kĩa uma nakĩo hau hau rĩ kana nĩ kĩndũ gĩgũbataraga rĩ kana ona ta rĩu thikũ ici ya CBC nĩ ũigua mwana akwĩranga nĩ kũrendwo kĩna na ti kĩndũ ũrabangĩire nĩ warĩhĩte school fees no ngwerwo atĩ nĩ marenda ta rĩu ndĩa kũrĩ kũmũndũ rĩu arenda mũramba rĩu ũngĩruta kũmũramba Nairobi to ũgũrire rĩu kĩndũ ta kĩu ũgaburiza rĩu waburiza rĩ thikũ icio ithatũ cia mbere ndũrĩ kĩndũ ũrĩrĩhagio ta rĩu ũngĩburiza nĩtuge waburiza 200 rĩ nĩ ũkũrĩha kĩndũ ta ciringi 5 kana ciringi 10 ta njoherera na ũmenye yaingĩra thimũ-inĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũgatũmĩrwo mbia thimũ-inĩ yaku rĩ ndũgoka kwĩrwo atĩ Tũrenge kana tũtikarenge. Mabako. Nĩ ka message gakwĩraga atĩrĩrĩ, kariboti gaitũ nĩ tũroire. Kariboti gaitũ nĩ tũrekire atĩa? Nĩ Rĩu kĩrĩa tũroire. Safaricom ĩrekire rĩ, nyongerera ĩno ya ka message kau gokaga wega atĩ tũthendi twitũ rĩ Nĩ tũroire. Tũroire. Nĩ tuge ona ũrakĩoete 200, mũndũ agatũmĩra 100, mũndũ atũmagĩrwo 100, ona 50 nĩ ũtũmagĩrwo. By the way, everything is important, ciringi yothe ĩ bata, ona ũtũmĩrwo rĩu gakarengwo, ũgakwĩra atĩrĩrĩ, some of the amount ya Fuliza nĩ ya partially your debt of Fuliza has been partially paid. Me gĩthũngũ kĩega ĩ, rĩu gakĩrutĩrwo gagakĩrengarengwo kidogo. Rĩu kĩrĩa kĩreheririo rĩ, mbeca ũngĩrĩha na thikũ 3 cia mbere rĩ, ũkũrĩha ũrĩa ũrakombete. Angorwo ũrakombete 200, ũcoke ciĩ 2. Na angorwo ũrakombete ciĩ na nĩ mũndũ aheagwo kwĩ mweri mũgima, Wa by the way. kũrĩha, Wa okay. kũrĩha. Kuona no ũkombe 200, ũkamarĩha thutha wa mweri mũgima, warĩhwo mũico wa mweri. Okay. Haya. No nĩ harĩ kĩndũ kĩongagĩrĩrwo mũthenya. Rĩu na nĩkĩo iguaga nginya mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, kamau ndũkandũmĩre na namba ĩno ĩ. Tũmaha kana tũmaha na Oh, ngawithdraw. Ĩrĩa ĩna Fuliza. Tondũ tuge atĩrĩrĩ, wĩna gafuliza ka 1000, na he mũndũ ũkwendaga gũkũne 500, na nĩ ũmetereire mũno. Rĩu ũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, reke ngũhe namba ya agent. O withdraw tondũ na kũrĩa ti kwega. Rĩu harĩa hanyitanaga rĩ, nĩ kuga tũmĩra mama. Rĩu nĩ amenya nĩ watũmĩrwo. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, nyuma na fuliza ya 1500. You see, ma nĩ the way ndaria maũndũ maya tondũ nĩmo mekuo, noguo nĩguo ground ĩhana. Ndĩna thirĩ wa 1000 wa fuliza na nĩ ngwendaga ũndũmĩre kanyamũ, ngakwĩra ũi ndũkandũmĩre ĩ, tũmĩra mama nĩ ekũne, tondũ ya mama ndĩrĩ na kĩ. Na Fuliza. Ĩĩ. No rĩngĩ cia ota gũtũma nakuo ningĩ kũrĩa cinyitwo rĩngĩ gũtiuma na kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu koguo nĩ maũndũ tũgeragĩra o mũthenya as Kenyans, na nĩ mega, nĩmo matũmaga tũkorwo twĩ resilient, nĩmo matũmaga tũmenye wa Fuliza ũrĩ ũgũ-survive atĩa nginya rĩrĩa ũkahota kũrĩha, tondũ watũmĩrwo no ikarĩhwo. Okay. Ndikwaria Nĩ kaũndũ mũno. ũguo nĩguo rĩu kũhana ground. Ndwena we ground ĩno we ũikaraga ndĩrĩ maũndũ mau, no ground ĩno ĩngĩ tũikaraga andũ aingĩ rĩ, nĩyo ĩhana ũguo. Those are issues, na nĩkĩo ũronaga rĩrĩ mũndũ nĩ arageria gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũhana kũhana kũhana, no we ũreciria kwagĩrĩire gũkorwo na nĩ andũ nĩ mekwenda ũthiage kũrĩa andũ makoragwo na ũgaikarania nao na ũkamamenya. Tũgafuliza nao. Gũburiza tokuo ũtũro ndũkoragwo atĩ ũrĩa gũburiza. Haya, tũthiĩ page 4 na 5. No gũtarĩ tũratarĩrio andũ acio marathurirwo na kĩrĩa mathomeire na maũndũ marĩa moĩ, mohĩgĩrĩrĩike kĩ na nĩkĩ kĩmetereire magĩthiĩ gwĩkwo atĩa, magĩthiĩ gũvetwo. Na nĩ acio tũtihota gũthoma. Nĩ Tuge aingĩ tũthome mũno. othe matemo megũtũkora haha. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ ma o mũndũ o mũndũ. Ici nĩ ndeto iria mũndũ ethomagĩra mahinda-inĩ make, page 4 na page 5. Page 6 tũraerwo ũhoro wa ũrĩa ũrahirwo wĩra wa mĩgũnda, aretwo Zakaria Njeru Mwangi, na nĩ ũyũ wĩ mbica-inĩ, ti acio angĩ maranyagio nenda-inĩ, tondũ kwĩna angĩ maumĩrĩte atĩ nĩo. Wetagwo Zack Njeru. Ona harĩ mũndũ ũretwo exactly marĩtwa maya. Ndana gũtukanĩrwo ngarigwo nĩ ũrĩkũ, eh? Na atanathurwo gũtuĩka kana kũnominĩtwo rĩ, ararĩ sub county ward administrator nĩguo. Kũrĩa Nakuru. Nĩ wa kuma Bondeni slums of Nakuru. Bondeni ĩha Bondeni? Wapi? Bondeni kũrĩa Nakuru na kwenda. Town, Nakuru town, Nakuru town. I am honored to be the first person from Nakuru to make it to the cabinet since President Jomo Kenyatta's era. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩrĩga wa kuma kũu etagwo Achieng Oneko. Rĩu nĩ hĩndĩ Nakuru yagĩa na minister. Gũtikoragwo na minister. Athomeire kũrĩa Moi University na Kenya, Mount Kenya University. Gũkũ Jimmy nĩ egũkũmenya, athomeire Bondeni Primary, agĩcoka agĩthiĩ Nakuru Day, agĩcoka agĩthiĩ Nyandarua High. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ ekũruta wĩra mũnene na mwega mũno wa gũtigĩrĩra nĩ arora maũndũ ma mĩgũnda na nĩ deliver decent cheaper houses, nyũmba ya raithi no nĩ njega. Yeah. Haya. Haya. Ũcio ũngĩ wĩ hau kĩandarĩ nĩ Rebecca Miano. Ĩ, Mĩano. Ĩ, Rebecca Miano rĩ, na ndĩreriwo anga nĩ wa Nyandarua. Ĩĩ. Gũtirĩ kwerwo nĩ kwa maigaga atĩ aciarirwo na gũkũ Ikamba-inĩ, Na angĩ magakiuga nĩ wa Nyandarua. Nĩ Mũkenya. Whichever the case rĩ, o kũrĩa aciarĩirwo nĩ Nĩ witũ, Mũkenya nĩ witũ. na nĩ ũrarĩ mũnene wa KenGen na rĩu ĩkorwo akĩingĩra kũruta wĩra kũrĩa kwa araheirwo kĩ araheirwo energy. Rĩu Energy nĩ ya chiri chiri. Ĩĩ, rĩu wera ũgĩ ũrĩa mũingĩ ohĩgĩire naguo rĩ nĩ wa energy tondũ nĩkuo atũrĩte. No thaa ici araheirwo wĩra ũrĩkũ? Ititherũ karaheirwo kĩ? Tereke tucoke thutha haha. Mĩano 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 araheirwo rĩrĩ mĩano mĩano. Rebecca mĩano Miano. Ah, Rĩtwa nĩ araheirwo rĩkũ? East Africa Community Arid and Semi-Arid Lands and Regional Development. Kũrĩa kũmũ na ũhoro ũcio wa mbunge kana maũndũ ma Afrika irathĩro. Ya tũthi page 10. Ũmũthĩ president nĩ akwarĩria bũrũri. Nĩ tiguo ũmũthĩ nĩ ararĩria bunge. Ĩĩ, ĩtiguo bunge ĩranjia the 13th parliament. Ũmũthĩ nĩguo president egũthiĩ kwaria bunge na nĩ ngathĩti nĩ ĩrageria gwĩciria maũndũ arĩa marĩa angiuga. Nĩ aratanywo kaingĩ mũndũ aragia marĩa areranagĩra hĩndĩ ya campaign, githĩ tiguo? Ũhoro ũyũ wa Hustler Fund na ũhoro wa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũhoro wa SMEs. Haya, ũhoro wĩgiĩ kũrehe maũndũ megiĩ ũhoro wa subsidized fertilizer na maũndũ macio mangĩ mothe, ũhoro wa kũheana fertilizer ya raithi, ũhoro wa gũtura mawĩra, gũtũthondekera mawĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa President William Ruto aratanywo nĩ ekũgweta. Nĩ ngathĩti ĩrecirĩria nĩ ekũgweta akĩarĩria gĩikaro kĩa mbunge kĩrĩa nĩ kĩa ũmũthĩ, nĩgetha rĩu kuma hau mũheshimiwa Amos Mwago makorwo me wĩra. Mbunge gĩikaro kĩao kĩa mbere yaragĩrio nĩ president. Koguo nĩ cierĩ, nĩ mbunge cierĩ kana nĩ ĩmwe? Tondũ ndĩrona joint. Ndĩrona ta nĩ cierĩ. Ngwĩciria mĩkorwo manyitanĩte na senate. Koguo senators tio megũgĩũka ĩno ĩngĩ tondũ nĩ anini, ti aingĩ ta aya angĩ. Ngwĩciria nĩo megũka kũrĩa nĩgetha makĩarĩrio nĩ President William Ruto. Good. Tũthiĩ tũthiĩte. Na nĩ akwaria ũhoro wa rĩ ngirigaca. Ngirigaca. Tondũ nĩkuo tũkĩonaga gĩa kũrĩa. He mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ, mwandĩki wa mohoro, page 12. Page 12 hau thĩ he journalist ũthiĩte gũthitanga PS, PS, PSC, Public Service Commission, tondũ rĩiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda atĩ ĩraiga mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa permanent secretary kana principal secretary rĩ, akorwo akinyanĩirie ikĩro, akorwo igue the requirement means that applicants who have no experience at all or have experience of one are not eligible. Araiga gũtigatire gũkĩrwo atĩ no nginya ũkorwo atĩ na experience ũkũruta kũ. Niĩ Njoroge, ndeto cia igoti-inĩ rĩ, ndaugire ndikaria. No nĩ mũndũ ũthiĩte akaiga atĩrĩrĩ, Public Service Commission ndũĩ nĩ thirikari, nĩ rũhonge rwa thirikari, atĩ rũtige kuga atĩ mũndũ ndangĩheo wĩra wa PS atĩ ndarĩ na experience. Athiĩte igoti-inĩ na nĩ na nĩ egũgĩthikĩrĩrio nĩ igoti na nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa nĩ Public Service Commission ĩyo yandĩkaga andũ a thirikari ĩno, ti mũndũ kĩũmbe. Tũthi page 22. Page 22 nĩgetha ngũtware kũndũ gũgwĩtwo Starehe, Kiambu rĩ, Kiambu kwanyu. Page 20. Two. Two. Kiambu kwanyu kwĩna tũũndũ tũranjia kumĩra. Kiambu MCAs up in arms over UDA nominee letters. Kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe thĩna gũkũ Kiambu nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere, kwĩna list igĩrĩ irokĩte. List ya mbere rĩ, ĩraigaga andũ a UDA rĩ mendekithĩtie gũthura majority leader ng'ania na chief whip na deputy majority leader ng'ania, na Reke maraiga tũmathome atĩrĩrĩ marĩtwa. Ĩ, marĩtwa mau ma mbere, marũa mau ma mbere maretwo KCA, ĩyo nĩ Kiambu County Assembly 0122, seen by the Standard. The nominees are Godfrey Musheke as majority leader. Godfrey Musheke atuĩke majority leader. Francis Koina as deputy majority leader. Na Koina ndũkũrigwo nĩwe, nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Township. Ĩĩ. Ehe. Mũnga Buyu. Mũnga Buyu rĩ Na nĩ atuĩke chief whip. Mũnga nĩ ndĩmũĩ, nĩ wa ndĩia. Ĩ, Mũnga Buyu. Ĩĩ, Mũnga nĩ ndĩmũĩ, ndingĩrigithia. Nake Eric Ndung'u rĩ, akorwo e board member ũrĩa wa County Assembly Board. Haya, wa kerĩ nĩ ũrĩkũ? Ũkuĩte maũndũ nĩ merĩ. Iniet, ndũthome hau herĩtwo ithe, ndwathome ĩyo ya mbere, Iniet. In yet another letter. Ehe, ithuĩ tũtiamba twathoma rĩa mbere atĩ rĩatwĩra ũ nau. Rĩatwĩra Godfrey Mucheke majority, Francis Koina deputy majority, Chief Whip na Eric Idongo board member. Haya, what about the next letter? O iretwo UDA KCA 04 2022. Addressed to the county clerk and copied to the governor, Governor Kiabu Kimani wa Matangi. Good. Muga Mboyo was nominated to be majority leader. Haya, naigua harĩa nĩ acenjia gĩkĩ kĩa Mũceke nĩ kĩaheo ningĩ Mbũiyũ. Mbũiyũ ũrĩa harĩa rĩa mbere aratuĩkĩte nĩwe chief whip, eh? Haya, ũcio ũngĩ nĩ Dan Gĩtaũ. To act as his deputy. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũceke, ningĩ rĩu nĩ Francis Mũceke kana nĩ Godfrey Mũceke. Nĩguo ndarigwo ũyũ nake mwandĩki aracenjacenjia atĩa. Nĩ macenjania, no no mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Francis Koina nĩ eherio ningĩ. Rĩu nĩkĩo gũkĩrĩ na So thĩna. Now the MCAs claimed that the County Assembly of Kiambu had been arm twisted earlier during elections of the Speaker and Ona matiũthagĩra kiugo no nginya, ona matiũthagĩra kiugo no nginya kĩona. Ehe. Rĩu gakiuga ĩhĩ, twĩna democracy anga kĩ ĩhĩ, tũkuonaga wĩkĩona na no tũtige kuona tuge. Igua. No igua, Muga no kiume tũkuonaga gĩtuĩke twauga. Twauga ĩ. Muga rĩ, Muga told journalists that while the UDA mantra is bottom up, taura. Muga ũyũ ũrendekithio kana ũyũ ũrarĩ atuĩke kĩ? Muga Majority. Muga Mboyo aratuĩke chief whip, ningĩ kũroka marũa mangĩ akorwo atuĩka atuĩke majority rĩ, araigire ona gũtuĩka UDA yũmbĩtwo na ũndũ wa bottom up, kuma thĩ tũrorete na igũrũ, the directives in the letters seem to be up bottom. Marũa maya maronania na mawatho marĩa merĩtwo kuma marũa-inĩ maya rĩ, maronania ta ũnene rĩu ũraima na igũrũ gũkĩra ũrĩa matwĩrĩte ume thĩ wambatĩte na igũrũ. Kiambu is being stifled ke democracy. Kiambu gũtirĩ na democracy. Haya, ndenda tu he nyũmba imomokete, nĩ twetarĩrio nĩ NCA, National Construction Authority, nĩ yatwĩra nyũmba ici igũaga nĩkĩ. Cigũaga nĩkĩ? Thoma the first paragraph nĩ gũgũtarĩria. Over 80% of all incidents of collapsed buildings in the country were occasioned by poor workmanship, the National Construction Authority has said. Nĩ gwaka ũru. Nĩ gwaka ũru. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩ? The authority said. The authority said most of the collapsed buildings were constructed with substandard materials. Nona koguo nyũmba nyingĩ iragũire kana igwĩte Kiambu na Nairobi, tondũ nĩ kũgwangĩte nyũmba nyingĩ mũno cigwĩte nĩ ũndũ wa gwakwo ũru na kũhũthĩra material njũru. Chairman wa NC etagwo David Gaitho. Gaitho arauga professional misconduct, using unqualified labor, greed for wealth by developers, poor structural design and weak foundations. Wa mbere mũndũ arenda